kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. My time will come and I will go. Just like those who were there before me. Let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? Ugo marauga one time, marauga magwatirie tondu ni maraigua kiriro kiria kina andu. Nyonaga ta Ruto nyonaga ta mundu ungi tondu Ruto uria tuoi ari mundu mwendeku muno. Ni ari yo president arauga agire gukorwo akira andu ake tondu ni magite agenda marathi kurumana na andu aria mararuma ni atumia. Andu matimenyaga thogora wa thayu o nginya riria makorwo ni thayu ucio. Ko andu mamenya thogora wa thayu niki no metikire kuiga thayu. No tha ici ri tukiranirie niguo tuige thayu. Rucini rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ yamũrĩte mũgũnda wa ĩka 150 kũrĩa mĩĩrĩ yaku ĩrĩhurũkagio thutha wa kũihũra gwa kaburi ka mũingĩ mwena wa Lang'ata. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya mũciĩ mũnene Tom Nyakaba no heanĩte ũhoro ũyũ akiuga makinyanĩirie itua rĩu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya bũrũri. Nyakaba augĩte ĩka 100 iragaywo kuma mũgũnda-inĩ wa njera ya Kamĩtĩ na ingĩ 50 kuma kambĩ-inĩ ya mbirarũ ya Embakasi Garrison kũrĩa itũra-inĩ rĩa Mĩhang'o. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ ũratwambĩrĩria mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa ũtabania ithimi cia tĩri mũgũnda-inĩ wa ĩka 100 njĩra-inĩ ya Kamĩtĩ na ĩka ingĩ 50 mũgũnda-inĩ wa mbirarũ wa Embakasi mbere ya mambirie gũthika andũ geta kaburi ka mũingĩ. Kũringana Nyakaba ikinya rĩrĩ manĩte na kaburi ka Lang'ata kũihũra ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire Sakaja gũkurania Ruto nĩgetha gwetha kĩhonia. And we agree that the national government has given us 100 acres of land at Kamiti prison purposely for cemetery. We have another land at the Embakasi Garrison near Miang'o and Kayole, and the land there are 50 acres. Actually, that land belongs to the county government of Nairobi. The entire space of Garrison land at Embakasi. Once we ascertain that that soil fits cemetery and the soil at Kamiti prisons, will be proceeding to that area. Ikinya rĩrĩ ũkĩte thutha MC wa Mũgumo kũrĩa kaburi ka Lang'ata karĩ nĩwe Jarada Kama kuga mĩĩrĩ yaku ĩkoretwo ĩgĩthikwo igũrũ wa rĩangĩ na gũcũngĩrĩra imwe kwerera rĩrĩa mbura yaura. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ Maurice Ochieng, Nyakaba augĩte makoretwo makĩhũthĩra mawatho ma tene ma kanjũ gũthika andũ makĩria matatũ irima-inĩ rĩmwe. Watu wameanza kuzikwa juu ya wengine, kaburi yamejaa, watu wanaanza kuchimbiwa kaburi juu ya kaburi lingine. Nafikiri katika desturi ya Kiafrika hiyo sio sawa. Initial grave we do 10 feet, we do a burial, we do again at 8 feet, we do another burial at 6 feet, and the last burial at 4 feet. That when we do mass burial, we don't use now the 10, the 8, the 6, the 4. We usually do one grave and bury all these people. Like last week, we did a mass burial for 126 bodies that we disposed. But there's a way we can usually identify them in case we need to do exhumation. Akama nĩendekithĩtie mendekithia mawatho wa kũrũgamagĩrĩra kaburi ka mũingĩ nĩguo gwĩthema mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire kaunti ĩno. Ningĩ nĩendekithĩtie gwĩkĩrĩrwo mũkana andũ arĩa mena mĩgũnda gũkũ Nairobi mũhiano ta Dagoretti na Embakasi magirio gũthikaga andũ ao mĩgũnda-inĩ yao nĩguo gwĩthema thirikari kũgia ĩkĩenda gũthamia andũ nĩguo tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikinyanĩrio. Tunataka tuje na sheria ya kuhakikisha kwamba kama kuna uzikaji Nairobi, watu wetu wa Nairobi wanazikana kwenye cemetery ambayo itakuwa imepatiwana kuliko watu kuzikana kwa private residence and all that. Ukiangalia kama sehemu za kule Dagoretti, Embakasi, bado watu wanazikana kwenye mashamba ya Nairobi. This is an urban area. Bado tunasema ya kwamba lazima kutuwe na sheria ya kudhibiti hiyo. Thĩinĩ wa cikaro cia kabere kamĩtĩ ĩyo nĩerirwo kaburi ka Lang'ata kaihũrire mĩaka 20 mĩhĩtũku no gathiĩte na mbere gũthikwo andũ. Ngeribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Mĩario ya mũgathe William Ruto ya gũthiĩ na mbere gũcokanĩria na ateti a mũng'ethanĩro harĩa mararuta wathani wake mahĩtia nĩ gucĩrĩirie moni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Ruto augĩte arĩa maramũthingata ainũke makĩenda ndakaheo mweke wa gwathana itĩna rĩa kerĩ rĩa mĩaka 5 matirĩ na mũbango kana kĩoneki kũrĩ bũrũri no mũingĩ matũũra-inĩ. Augĩte Ruto nĩ atete mwerekera na agĩrĩirwo kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire
ithenya-inĩ rĩa gũkorwo agĩcokanĩria na arĩa marĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro. Joel Kimani wa Njuguna nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake President William Ruto okĩrĩire ang'etheri yake na gũtetera ũruti wake wa wĩra, akiuga gũtirĩ ũndũ kana mũndũ ũkũmwenyenya muoroto-inĩ wake wa gũtigĩrĩra nĩ arutĩra Akenya wĩra. The critics may say I am wrong. The cynics may say I am lying. And the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? President augite aria makoretwo makĩina rwĩmbo rwa gũkamũinũkia gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 matirĩ na mũbango o wothe kũrĩ Akenya, akĩmoria makorwo magĩtarĩria marĩa magekĩra Akenya mangĩkaiũkia wathani. My time will come and I will go, just like those who were there before me. But respectfully, sirs, madams, let me ask you, what are your reasons for this Ruto must go? But please, would you kindly favor us with your counter plan? No hihi President akoretwo agĩtetio nĩ atongoria amwe oro ũndũ ũmwe na Kenya nĩkĩ? Aya nĩ amwe a aikari kuma mwena wa Moro. System iria ciarĩ kuna thirikari ĩyo okĩte ciothe agacigarũrũkania igakorwo nĩ ciaritũhĩra mwananchi handũ ha kũhũthĩria mwananchi kana mũndũ wa kawaida mũrigo. Ũguo marauga one term, matirauga na marauga magwatĩirie tondũ nĩ maraigua kĩrĩro kĩrĩa kĩna andũ na mass nĩguo ĩrauga. Otherwise, Muthwari augire atiriri, kisuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza. We niwe muhe wira ni muingi na we niwe magire kiriko na muingi, koguo niwe tungienda kuona agenda ciake igitimia na promises ciake ikihinga iria erire muingi. Atige gutinda agitwira uhoro wa mũng'ethanĩro matire na agenda na matire na plan. No makorwo matire tondu plan yao matitwiriire ithuĩ ta muingi tondu tutire turakinya kumahe wira. Mundu uria twaheire wira ni muthamaki wa bururi, koguo niwe bataire gukorwo agiturutira wira ona ategũtinda agĩcokanĩria na andũ arĩa angĩ me opposition. Morĩtie President ekĩrĩre makĩria kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona nĩo magatuithania kana nĩ agathana itwena rĩa kerĩ kana ndagathana. We nĩ aturutĩra wĩra ta mũthamaki wa bũrũri nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kuona kana nĩ akinyanĩirie maũndũ marĩa atwĩrĩire. Ningĩũria Dr. William Ruto nĩ acoke drawing board na nĩ atige gũtinda akĩhũmania naya, nĩ acoke rĩu auge atĩrĩrĩ tũrutĩte wĩra nginya haha. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. O nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ nĩ ũheanĩte ndũmĩrĩri ya kũhinyĩrĩria thirikari ikorwo igikinyanĩria ciĩranĩro na mũno gũtigana na ciĩko cia kũnyamaria arĩa makoretwo makĩmĩruta mĩgwate. Moigĩte nĩ kĩeha kuona thirikari ithenya-inĩ rĩa gũthikĩrĩria makaya ma mũingĩ ĩrahĩtana na arĩa makoretwo makiumĩra mĩrũrũngano-inĩ na gũcũngĩrĩra hathara ya ikuũ cia makumi ma andũ. Johnson Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩro na njĩra nene, gũkũ nake akĩmera matirĩ na mũbango. What are your reasons for this Ruto must go? Because the more I listen, the more it is sloganeering. It's not about a plan, not about an alternative plan. If you seriously have a plan that does better on creating jobs than I have, that does better on education than I have, you should be bold enough to tell us. Na ũtaũria akoragwo agĩcokeria mũtongoria wa bũrũri arĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ arakorirwo agĩcokeria nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe Rigathi Gachagua arĩ mwena wa Amerika. He's a very confused person, extremely confused. When the Gen Z's protest started in 2024, he stayed after another 4 weeks, he said it's for the foundation. Do you remember? The other day, he said it's a church. He said the church, you know, they are the ones who are inciting people, church leaders, nini. He went back again, he said it's the opposition. This Sunday, he said it's a parent. Na mĩario yake ya kuga mũng'ethanĩro tirĩ na agenda, mũingĩ matũra-inĩ ugĩte kĩrĩa ũrenda nĩ gũkorwo ũgĩtungatĩrwo kũringana ũrĩa wakorirwo ũkĩrĩrwo hĩndĩ ya kambĩini. Turwo nĩ ngoro tondũ ndũngĩkorwo ũthũire mũndũ tamwendete. Ithuĩ twaugire na tũkĩina si uchawi ni maombi. Twakũndete mũndũ ũcio tondũ twamenyaga okĩte gũtwĩkĩra maũndũ mega. No thaa ici tũihĩirwo ngoro nĩ ũrũrũ mũingĩ tondũ ndakoretwo agĩka kĩrĩa atwĩrĩte. Kuma harĩa arũgamaga ngari-inĩ akiugaga twĩna ũũ twĩkĩte no ithuĩ twĩ ground tũtirona. Twĩna agenda na agenda nĩ ĩmwe. One term
ainuke muciĩ. No gĩkundi kĩnene kuma mwena wa Kĩrĩma nĩ kĩronekana gũkorwo gĩkuĩte ngoro na mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Atongoria aya mamurigicĩirie magĩte agenda na in fact mĩario yo president arauga agĩrĩirwo gũkorwo akĩra andũ ake tondũ nĩ magĩte agenda marathi kũrumana na andũ arĩa mararuma nĩ atumia. Gacagu no mahega agenda tarĩu ona kameo kambĩ kũroboka rĩu gakora akĩaria rĩu magakorwo nĩguo mareka atĩa maragĩa agenda cia kuga. Plan itũ nĩ kũmũinũkia gĩthomo tũthondeke. Plan itũ nĩ kũmũinũkia tũthondeke thibitarĩ. Plan itũ nĩ kũmũinũkia tũthondeke mabarabara ma mũcere-inĩ marĩa mũcere ũtangĩbota kumĩra. Ndionaga taruto nyonaga ta mũndũ ũngĩ tibatie kũmaka tondũ kuma atuĩkire president mĩario ũrĩa arutaga kamũriganagĩrwo mĩario ũrĩa akoretwo akĩruta. Ithuĩ tũrĩ andũ twĩ Gen Z tũrĩ andũ a itĩo na nĩ tũrona maũndũ marĩa mothe marathi na koguo ndakauge nĩ tũmũthũire tondũ nĩ twamwendete mbere agĩtũraga ngoro. Ngĩribotĩra Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũmũrĩke rĩu ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na thirikari nĩ heanĩrĩire atĩ motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro gĩa thĩ level 2 na level 3 matirĩ na marĩhi kũrĩ andũ arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA. Nĩ ũhoro ũheanĩtwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Eden Duale akiuga gũkinyagia rĩu kũrĩ na andũ makĩria ma mirioni 24 meyandĩkithĩtie na mũbango ũcio na gũtuĩka ti othe makoretwo makĩũrĩhĩra. Araheanĩire ũhoro yarĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru tũrĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Akĩaria na andĩki a mohoro, minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Eden Duale arĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru mũthenya wa ira nĩ atarĩirie ciĩgiĩ kũrĩha birioni makĩria ma 10 kũrĩ mathibitarĩ marĩa makoretwo magĩtungatĩra Kenya rungu rwa mũbango wa ũrigitani wa SHA, agĩtĩtĩrithia ciĩgiĩ ũrigitani ũtarĩ na marĩhi kũrĩ a Kenya arĩa marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ. In Nakuru, we have got 409 healthcare providers who are contracted with SHA. We only have 6 public facilities, but those we have found out are not really under the count. As of today, we have paid 43.9 billion from SHIF and 5.6 billion from PHC fund. The primary health care fund is free. Kenyans should walk to any facility in level 2 to level 4. You are treated, the government of Kenya pays for it. Makĩria ma Kenya mirioni 24 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ, na ũrĩa ũrahe Kenya mweke wa kũrĩha mbeca ici na matĩna ma o mũthenya kũringana na mũthũkũmĩre wa o mũndũ, kũrĩa ona arwaru a mĩrimũ ũgwati ĩrĩa nĩ hamwe na mũrimũ wa kansa onao magitĩirwo rungu rwa mũbango ũyũ mwerũ. The Social Health Authority has of today registered 24.7 million Kenyans, and out of these over 6 million Kenyans have underwent through the mean testing with an average contribution of 590. So our commitment to make sure that healthcare is accessible, is equitable and is affordable has come to pass. And this is a very clear sign of public trust in the system. Kaunti ĩno ya Naikuru wa Kenya 840 na 386 nĩo meyandĩkithĩtie gũkinyĩria rĩu, ĩrĩa nĩ namba nini makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana kĩa aikari a kaunti ya Naikuru. Na mbere rĩu rĩtana rĩa Governor Susan Kĩhika arĩ mũingĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia nĩguo magunĩke na mũbango ũyũ wa thirikari. Our focus was on SHA and registration and making sure that the people of Nakuru have registered for SHA so that when they come to seek services in our facilities, we are able to treat them and they don't have to worry about paying or about money. We are really just excited to make sure that we can onboard as many people in this county as possible, get them in SHA so that they can get the treatment they deserve or they need with dignity. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Meharĩria ma kwamũkĩra arutwo a mbere yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua no marathiĩ na mbere kũgacĩrithio mĩrango ya thukuru ũcio wa gĩthomo kĩa igũrũ ĩtanyĩtwo kũhingũrwo thabarĩ ya mbere biũ Januari ya mwaka mwerũ ũkĩte wa 2026 no mwako wa yunivasĩtĩ ĩyo
wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo kũrĩa thukuru-inĩ wa secondary wa Salient gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ rĩu gũkĩambĩkwo mĩhang'o ya gũthamia arutwo arĩa mathomagĩra gĩcigo-inĩ kĩu, ũhoro ũrĩa wĩranĩirwo nĩ atongoria hamwe na warimũ mbunge wa gĩcigo kĩu Njũgũna wa Kĩaraho na gavana Kĩariĩ Badilisha. Simon Ingure nĩ athiĩte na mbere kũrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Gĩikaro kĩu nĩ kĩiguithanĩirie atĩ University ya Nyandarua nĩ kwambĩrĩria thukuru-inĩ ũcio, gũkũ mũmbunge Njũgũna wa Kĩaraho akĩranĩra atĩ arutani nĩ makũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ matwarwo mathukuru marĩa o megũcagũra. Mine is to assure all the teachers we make sure there is a smooth transition. As much as we are saying that the students must go to their school of choice, I also want to be assured that the teachers will also go to their school of choice. Oho arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ ũcio nĩ merĩirwo atĩ nĩ gũkũgĩa na mũbango wao gũthamĩrio mathukuru-inĩ marĩa o magũcagũra hatarĩ gũthing'ĩrĩrio nĩ mũndũ. Let not anyone feel distressed. Don't have any stress. We'll make sure everything is smooth because this is something I think we just came suddenly. Most of you maybe didn't even know about it. Once the university start, hakuna hata mmoja wetu atapotea. Those are some of the conditions we have put. They have to listen to us. Mũcemanio ũcio wĩkĩkĩte thikũ 2 tu thutha wa mũcemanio wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ university yo gũthamĩrio thukuru-inĩ wa Salient gwĩkĩka. Mũtire itherũ oi. Yaani igana kwa igana. Mũtire ono mũrafika. Watoto wetu wa Salient nĩtũraiguithania ciana citũ cia Salient, ciana citũ cia form 4 tũgũthiĩ kuo tũgũciĩka coaching tũgũcithomithia tũturĩtie maru nginya tũtigĩrĩre nĩ ciarĩkia form 4 na nĩ ciahĩtũka. Arĩrũgamaga ũguo akauga cukuru arenda gũthiĩ ti kũmatindĩka na aciari aitũ mũmenye gũtirĩ mũciari ũrastrago gũthiĩ gwetha cukuru. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti ya tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ikĩrĩkie kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ihinda rĩtarĩ kũraya nĩ tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Moses Gigi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndi mwana biashara wa Murang'a town no twende tuthererie tauni ngo tuhote kuhura biashara tutari na thina. Muikari wa Murang'a woragia niri Inoro FM turakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthia ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakogetwo mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa 7 mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Muikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ